Utana TV. Utana Nimituki. Muthikiriria wakwa muthenya wa umuthi nidoka nigetha twaranirie na ningwenda gukuririkania nie njitagwo Mrs. Reverend Maina na ngwire tuhunjagia haria mwariki na mwariki ni njira ya guthie wa nyama kwoguo ti mwariki cinge mundu na ikuru hihi no arigwo ni mwariki iriku ino iragwo no ni mwariki uthiete na njira ya wanyama na kwoguo ndirenda muthenya wa umuthi gugucokeria ngatho muno ni tondu ni njui ni wiharirie nigetha twaranirie na tuthie na mbere gwecaria ngai thiini wa kiugo giake na kumumathia na kumumenya muno makiria ni tondu ni njui ngai ena undu mwega ni akubangeire maundu manene muthenya wa umuthi tondu ndakwiririe angikorwo ni urekora ho muthenya wa umuthi umenye ngai ndarikanitie nawe na fairo ciaku ndari aracihinga tondu we ni ngai kuna kwoguo ni ngwenda muthenya wa umuthi tuthie thiini wa kiugo kia ngai kiria gigututongoria na ni njui ni ukurathimwo muno na ngai ni egugwika wega kiria ingienda gukwira ni atiriri ngai ena hinya na uhoti twamwirigirira na ngwire atiriri hindi iria yothe wi uhonokete na wi utahonokete uraumbura mwathani onake muthenya umwe ni agakumbura na ndakariganirwo niwe matuko maku ma muoyo waku ni tondu we niwe ukuigite ho na kwoguo tondu ni akuigite ho ri ta ni turori umuthi arenda tumenye atia umuthi tukumumenya na njira iriku tondu ngai ni wa many dimensions na ngai ena wa many dimensions tungimumenya na njira ino neno neno ni tukuhota kumenya ona uguo guikaire mwathani hari undu areka thiini wa ritwa ria Jesu na uguo ndirenda tuthie thiini wa kiugo kia ngai na ngai ni njui ni egukurathima muthikiriria wakwa kiugo kia ngai muthenya wa umuthi kiratuhe hinya na gutuonia ati ngai hari atuigite ni tondu andu no makoige haraihu arata no makoige haraihu muthuri no akoigaga haraihu mutumia no akoige haraihu no ni wega kumenya atiriri ngai arauga ati awe mwenyewe kwoguo tuguthie thiini wa Luka 12 tuthome kamuhari ga 6 na ni njui ngai ni egututeithia Luka 12 kamuhari ga 6 nigetha twanjie kumenya maundu maria ngai augite iguru ritu githe tunyoni tutano to twendagio thendi 2 no riri gutire ona kamwe gatuo ngai ariganagirwo niko muhari wa 7 no ti theru ri ona njwiri cianyu cia mutwe ni ndare tigagai gwitigira inyue muri afata gukira tunyoni tuingi bibilia eroiga atiriri muthikiriria wakwa ati tunyoni tutano ri twendagio thendi 2 uguo ni kuga atiriri ni kindu kiaraithi muno no hau kia ndegathie kierethaga ikauga atiriri ati tunyoni tuu twendio thendi 2 ri ikonania ati ngai ni acoranagia uhoro watuo tuu tungiendio thendi 2 tuu maitho-ini ma mundu ona tutangitwarwo thoko tondu gutiri kindu tungikirehe no tuu ri tutiumaga meciria-ini ma ngai ona okorwo no tuoneke tutari bata ngai mutumbi nie twiciragia uhoro watuo uguo ndirenda gukwira atiriri muthikiriria wakwa wa Utana TV ngai ni ecuranagia uhoro wa tunyoni tuu ona korwo thogora watuo no thendi 2 tu thogora watuo ni mbeca itangitinda igikirwo mathabu maraya ndiuyi thendi 2 muthenya wa umuthi ingihota kugura ki ndiuyi ungiciikira muhuko umuthi ungiuga ni ciake icio no ni atiriri icio thendi 2 ni tunyoni tuu tutano turauma mbei iyo na tuu turauma mbei iyo twi bata kwi ngai tunyoni tuu ri ngai ni amenyete
ati twina bata kuriwe uguo ndangitoigi no atue tutiratura ona ndangiaga gutwiciria age gutuhegia kuria ni tondu bibilia irauga ati ngai akuba turaga guoko gwakio guo muthikiriria wakwa akahe muoyo kiri akahe irio sorry kiri agiothe ki muoyo kuguo kanyoni kau ona gekara ithio guo na nie njoke na hau thutha kidogo mau ni meciria makwa ikigunyu kigunyo nakio na nikiumbe ki muoyo imagine Jehova akubatora guoko guo ona kigunyo nikionaga gia kuria kugo ndirenda gukuonia atiriri angikorwo tunyoni tuu ni aturumbuyagia ri bibilia igacoka hau kiandeko iga atiriri ona ha uhoro wa njuiri ya mutwe waku weri nioe ithabu riayo ithabu ria njuiri ya mundu nie ndiciragia ndeto iyo ngaigua ya nditũhĩra ngarigwo ati riu njuiri ingĩanjia mwena ũrĩkũ gũtara na ingĩkinyia ha nĩgetha hote kũmĩmenya mathabu mayo no ngona atĩrĩrĩ ngai arenda kuonania ũnene wake ũrĩa ũtariĩ na ũhoti wake ũrĩa ũtariĩ hĩndĩ ĩrĩa aratwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa atĩ njuĩrĩ cia mĩtwe itũ nĩ ndare na ithabu ũguo ngai angĩrwo auge njuĩrĩ ciaku cia mũtwe waku nĩ cigana ithabu angĩruta oige nĩ njuĩrĩ ya mamibirioni maigana tondũ gwĩciria no ikorirwo i mabirioni ngĩgereria niĩ rĩu ndikĩũĩ ũyũ ũngĩona atĩa no nĩ atĩrĩrĩ agacoka akauga atĩrĩrĩ wee wĩ bata gũkĩra tũnyoni tũu mwathani arogocwo weri wĩ wa bata gũkĩra tũnyoni tũu twa thendi igĩrĩ tondũ wee ndũngĩendio thendi igĩrĩ by the way ona thogora wa mũndũ hĩndĩ ĩrĩa watuĩkire nĩ ũgũtarwo nĩgetha akũrwo thogora wa ngoro yake na mũtũrĩre wake kuonekire no Jesu mũrũ wa ngai ũngĩhota gũka arĩhe thogora ũiganĩte gũkũra mũtũrĩre wa mũndũ tondũ mũndũ nĩ wa bata ndangĩigananio na mbeca tiga tha ici andũ ũraigua mũndũ nĩ ekũheo mbeca arute ũrĩa ũngĩ muoyo by the way mũndũ ndangĩigananio na mbeca ona thogora wa mũndũ ndũngĩigananio na kũheo thĩ yothe wĩ igũrũ mũno wĩ igũrũ mũno kwoguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ angĩkorwo tũnyoni twa thendi igĩrĩ ngai nĩ atũrũmbũyagia ta kĩhũre maita thendi igĩrĩ wone atĩrĩrĩ ona ti mbeca iria irĩ thĩ yothe wĩ ũngĩkosti you are so much variable na nĩ wega kũmenya ũguo mũthikĩrĩria wakwa atĩ wee wĩ wa bata mũno wee wĩ wa bata mũno kĩrĩa gĩtũgũithagia rĩ nĩ rĩrĩa mũndũ oka kwĩra atĩrĩrĩ ona ndirona to ngĩndeithia ona ndirona to ngiuma kĩndũ kwoguo ona ndirĩ yani hatirĩ handũ ndĩrakũiga mathabu-inĩ makwa nĩ sawa acio nĩ andũ marakũiga hau nĩo marakwaga gũgwĩkĩra mathabu no ngai nĩ aragwĩkĩra mathabu agwĩkĩire mathabu atĩrĩrĩ kinya njuĩrĩ ya mũtwe waku rĩ nĩ aramenya mũigana wayo nĩ kĩasi kĩigana atĩa kwoguo he is very concerned imagine agĩkoya ikinya tare njuĩrĩ cia mũtwe waku githĩ ti gũkiuga nĩ arakũrũmbũiya githĩ ti gũkiuga nĩ arecũcũrania ũhoro waku na ũguo we ndũbataire gũkua ngoro ona ndũbataire kuga atĩ andũ maranjĩrire na maraugire ABCD ona korwo no andũ marakũbutire wĩra kuma kambuni-inĩ yao rĩ niĩ njugaga atĩrĩrĩ maronire ndũngĩmateithia tondũ you are more valuable than them kwoguo rĩ nĩ thogora ũgĩte makĩria kwoguo ũgũthiĩ wĩra ũngĩ more valuable kana wa bata no gũkũrehere baida makĩria ũkaga kuoya ciugo cia andũ ũkaga gũcinyita tondũ ti cia bata tondũ o ti ngai o tio makũmbire by the way si huyo mutu ana kudharau mulikutana na yeye kwa proti si huyo mutu mulipatana juicy juicy si hata huyo mume wako ana kudharau ama mke wako si mulipatana akiwa baba ukiwa umepitisha 15 years kana 20 na gũthiĩ na mbere kwoguo ngai ũrĩa ũkũrũmbũyagia rĩ we arauga atĩa ko tangĩnyitĩra ũguo noguo arauga ũcio nĩ wa bata mũno ũguo arauga rĩ ũguo ngai arauga rĩ ũcio nĩguo ngĩgũtũria muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ũguo nĩguo ngĩkũhe hinya ũigue nĩ ũkwenderea tondũ he ngai ũrakũrũmbũiya na to mũthamaki ũtuo ũrakũrũmbũiya aca mũthikĩrĩria wakwa nĩ mũthamaki wa thamaki ũreciria ũhoro waku agagĩtara njuĩrĩ ciaku ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũmwe rĩrĩa ndĩrarikagĩria kiugo gĩkĩ ndĩrarora atĩrĩrĩ njuĩrĩ yakwa ĩkĩmera rĩ ona ndimenyaga
Can you imagine? Ni dimenya ge kemera. Ni kuona nyonaga ni oka mutwe na igakagia ho. Thutha wa thikonere jetwo ngona ni yamera. No uri acomukaga kuma ngothi ni yakwa. Ona ni ndingeretha njuge ni ndaigua njwiri kemera. No! De todo gai eigoro muno. We niwe wonaga na niwe uyi kemera. No niere dingehota ona gusense. Dingehota ona kuigua. Koguo gai ni wa ma muno. Ikimera oguo ikio kerere kono koroni nirejekete kanega tuika ta ithua tumia ringi nituikaga haha mbere no ndienda gukwirwo neyo eratuikite ikimera ni ukautaga kumionganiriria ithabu ni tondu ikimera ndakoragwo ahingite ritho riake ni akoragwo akuruthiririe ucio kuruthagiriria utuko na muthenya ri githi ucio tiwe ukiri wa bata muno awe angikwira Dore fata, we are gekwira ni arekania na fairo ciake na fairo ciaku hindi oniguo fataire gwithikira niguo fataire kurira niguo fataire kugirika ni tondu uria wakumbire uria ugwicuranagia uria bada ya maisha maya ugacoka kuriwe ni akwira atiriri ni arekanitie nawe na ndarecirio horo waku no ndirenda gukwira atiriri ngai ni arecirio horo waku ni areciria nginyo horo wa ithabu ri uria njwiri ikimera we ni arame Kogo ni akuruthiri irio guo na muturire waku muthikiriria wakwa nduhithikite maitho-ini ma ngai ni uroneka mbere-ini ya ngai na ngai ni areka maundu manene ni tondu we ni aragwicirania ni aragwicurania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kiugo kingi ngwenda turore gi thiini wa Job nigetha tuonganiririe na kiu thiini wa Ayubu that is Job twende pale katika jina la Yesu Job 36 ndio niunganishe na hiyo nikiendelea na ninajua tutabarikiwa Ayubu 36 kama hariga ithano 36 kama hariga ithano ilauga atia Murungu niwe mwene hinya no dairaga ado Niwe mwene hinya na niarumagia muoroto wake. Ngai niwe mwene hinya no ndairaga mundu. Kiu nikio ngwenda tucuranie tuonganiririe na kiria. Ngai niwe mwene hinya na one na hinya uguo tondu ndahana mundu. Ndakuiraga we. Koguo we no wiire andu no makuire na makwagire kiene. No ngai mukumbi ndakuiraga. Ni tondu akumbire na muhiano wake. Koguo ri ucio takuiraga ri niwe ubataire gwicurania uhoro wake muno na kuiguo ri arauga iguru riaku. No we curania uhoro wa andu. Andu no makuire akimauge wi mukuhe muno akimauge ona ni warwarire tutingienda gwitanio nawe. Akimauge ona ni waharire tutingienda guikara nawe. Ange mauge ona cukuru ndoiguaga githomo ange mauge ona nduri kindu ungiuma ni hehe ndida despicetwo ni andu reke ngwire muthikiriria wakwa ngatuika kindu to nginya ngakiraga hindi imwe ngira ngai tiga njui ati nama ona ndakua no ngoka muthenya umwe goku face niĩ nĩ ingĩruta muoyo ni maundu maria ndageragira Hede yo hiki wakwa ndagereire maundu andu makiaga kunda uko tondu ni ndahana ta ndagambia na ndika muyuthi kanini na hede yo niguo ndiratanya atiriri tondu ni ndeko hiki ni ndeka maundu mwega muno koguo kila mmoja atanipigia makofi ataniambia hongera wacha nikwambie kwi hede wiciragia niguo kuhurirwo makofi no hede yo niguo warahura thu ciambiriria gukuingirira na koguo ngiona itari bata na ngiona itabataire gutura no tondu ni ngoro yakwa ni ndiendete ngai ndiendaga ngoranwo na ngai na undu umwe ndathuire ni gugathie kwa ngoma riu ngira atiri na tuhakiri twakwa tunini acha handu haha haraikara atia ona ndakua ri ni ngwagangaga kubici ngai acha ona ndakua ni andu ngweherera no ndikaga kubici ngai Kogu hatire fata ga face ngai ndimurakaritie ni kwiruta muoyo ngikira hinya ngiuga atiriri ni andu ma despicete ni andu ma majagire kene ni tondu ndiri na mbeca na ni tondu ni mona atiriri ni tata ndamaigirira murigo munene muno getha njike ohiki no ngiuga atiriri ngai wenda tua itua ria gwika uria wendetere ni ukundathima na muthenya umwe ni ukambarari ni ukanyambararia I thank God kuri andu amwe o hau gatagati-ini maraukire makinjira
atiri no ono guo mwa despaiso inyue no inyue gai yari abararia na muhu beriri mumuteithie. And I thank God to umuthi onakorwo hindi iyo ni ndagaga nginya gia kuria umuthi ndingiaga gia kuria umuthi no he mundu ungi kindu gia kuria koguo ndirenda kuga atiriri hari iyo uragerera ri nitige gukunina nitige kugukuonia ati we ndungitura muoyo aca no uture tondu ti ngai ukanjite fairo ciaku ti ngai ukwehereire bibilia hau twathomera uga atiriri yeye ni mwenye nguvu yeye ni mwenye uwezo kwanja ya githungu yugaga tacuthiriria behold the Lord is mighty and he despises not any yani gutire mundu wiatharauraga gutire mundu wiakindunisha gutire mundu angirora manyira gutire mundu angikomesha na hauthi amuthinikanie aca ngai ni gukoka gakoya ciathinikanie akamambararia tondu mebata gukira tunyoni muthikiriria wakwa muthenya wa umuthi ngai ndagikurumbuitie ni tondu we wi wa bata gukira iria ingi ndiothe ndigiri we ndukiuma the ndigiri he Jehova Ngai we wi wa bata gia na kirigiro thiini wa Ngai igua ni uguthii na mbere ona gukorwo atiriri mwiri waku ringi ni muthiru ni wagite hinya ni wagite nginya gia kuria ona andu ni makwehereire ona andu ni maraigua matirenda gwitanio nawe but not God it's not God bibia irauga atiriri herire Samueli we ndatiagira andu mauthi no gukorwo ni wina mauthi maronekani andu mauthi makwaga mbeca mauthi ma mirimu mauthi ma mithemba na mithemba ringi wanyuire ndawa cia kurebia andu anyu magikuingata makiuga ndungitanio nao makiuga matingikwenda makiuga ona nduhotaga gwithamba no ndirenda gukwira atiriri muthenya wa umuthi ngai ndaroraga macio mothe ngai atua guka my God ngai ni acangacaga kana ndarora koma ngai na mwikire wake wa maundu ngagega tondu ndarora mutumia uria waturite in the city ehitie thiini waruka e mwaganu na kuitura-ini riria okire maguru-ini ma Jesu akiririra hau maithori make magithambia maguru ma Jesu njugaga maithori ona matari bata matari mundu ungi macugurikira mathambirie maguru ma Jesu nake Jesu ni tondu ni endete undu ucio na akona wi wa fata akimwitikiria ririre hau no reke ngwire riari igongona ria thamana ndari na kindu kingi angiarutire koguo ndirenda kuga atiriri mundu ndari agabata he ngai tondu ona ucio ndari na maundu mangi no ni ari na maithori mathambirie Jesu na mathambia maguru ma Jesu bina agicoka akimuhura na njuiri ciake oh God Almighty andu no makwagire bata no njuiri iyo ngai iyo i namba yayo ni ahuthikire ya mutumia ucio igithambia maguru ikihura maguru ma Jesu bibilia iroiga atiriri matu akwaria ri Simeoni tondu ni agunugunikaga na ni gwake mari ngirikia ri bibilia iroiga atiriri nake akiuria Simeoni atiriri kuma njukire guku ri uri urahe mai ma gwithamba githe mutumia uyo ndathambia maguru makwa my God amathambitie na kina maithori koguo no ukorwo na no maithori wi namo no wamarira mbere ya Ngai matuike igongona rigitikirika ngenagio ni muini umwe ugaga ati ngai ndangihituka athairirie o akiiguaga kayu gaku gia na hinya onokorwo no gathauti ungiruta ri ngai ndangigutiga airirie o akiiguaga kayu gaku ngai ni eguka na ni egukugikira maundu manene ni egukwambararia na ritwa riake itheru ni rikugocwo na rinenehio ni undu wa kiugo kiu ngwenda muthikiriria wakwa tuthie mbere ya Ngai twire Ngai undu irainamirira hau witikanirie naniĩ ati uria tukuhoya muthenya wa umuthi Ngai ni eguka gukwarahura ni tondu wenda kuirite na no aragwiciria thiini wa ritwa ria Jesu reke tuhoe muthikiriria wakwa mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twakwambararia muno na twanenehia ritwa riaku itheru tuuga kuneneha niwe na kwambarara niwe Jehova mawiko maku ni mahinya Jehova Ngai ithe witu bibilia iroiga atiriri unene waku mwathani ri ndungitarĩrĩka kana ũtwĩrĩke na meciria ma mundu na uguo unene waku niguo tũranenehia na tũkambararia rũciinĩ rwa umuthi ngoro citũ iraraha igũrũ rĩa mawĩko maku nĩ tondũ ona nĩ ũtwarahũrire na mũthikĩrĩria wakwa mwathani na watũrehe nĩgetha tũthome kiugo hamwe mwathani na kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩrĩrĩ atĩ ithuĩ twĩ bata gwĩ tũnyoni tũtano tũrĩa tũngiuma thendi
rĩrĩ mwathani watwĩra twĩbata watwĩra twĩbata na nĩtũretĩkia twĩbata maitho-inĩ maku twĩbata wee nĩũtũrũmbũyagia Jehova nĩ tondũ ti mũndũ watwĩra ciugo cia mũndũ no ciũrĩre thĩ no kiugo gĩaku nĩ kĩama Jehova na nĩtwetĩkia tũrĩ abata na nĩũratũrũmbũya na nĩũratwĩka wega mwathani nĩũtaratũiguĩra tha Jehova nĩũratũririkana nĩgetha ũtũrute harĩa tũrĩ Jehova ũtũrenjecere maũndũ marĩa tũrucĩte angĩ ũtũrenjecere mĩaka andũ angĩ ũtũrenjecere hinya mwathani nĩ tondũ angĩona matirĩ na hinya wa mwĩrĩ angĩ matirĩ na hinya na ũhoti wa mbeca mwathani nĩũroka nĩ tondũ ithuĩ tũrĩ abata kũrĩ we tũrĩ abata Jehova Ngai wa matu-inĩ na ũguo nĩguo tũgũthiĩ tũgĩtangathaga mũthenya wa ũmũthĩ tũkiugaga ithuĩ tũrĩ abata ithuĩ na ciana citũ ithuĩ na rũciaro rwitũ ona bũrũri wa Kenya rĩ nĩ wa bata mwathani nĩ tondũ ndũtũninanĩtie Jehova ndũrekete ihuhũkanio itũrindanie ndũrekete ona twagerera maĩ-inĩ mwathani matũrindanie na tũthire ona ndũrekete twagerera mwaki-inĩ ũtũcine Jehova we wĩ Ngai kũna Jehova mũtũra muoyo ũrogocwo na ũrokumio na ona rĩu no tũkwĩrĩgĩrĩire ta bũrũri wa Kenya tũkĩmenya atĩrĩrĩ mwathani nĩ ikĩro nyingĩ wanatũruta bũrũri ũyũ wanaitĩka thakame ũkagĩa furugu ihoru rĩkaihũra ngoro-inĩ citũ tũkarigwo gũthiĩ atĩa no ũkarahũra guoko gwaku ũkarũgamia thoruba icio mwathani na bũrũri ũgatũra na ũguo mwathani ona rĩu nowe tũkwĩhokete ithurano igĩthiĩ na mbere mwathani kũharĩrĩrio rĩ mwaka ũyũ no ũyũ ũroka mwathani rĩ tũretĩkia harĩ o ũndũ ũgwĩka Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na ũguo nĩ tũragũthaitha Jehova wĩtĩkĩrio tũkomere ndamathi ĩno ya ũitĩki wa thakame ndamathi aya ya furugu na chuki katika taifa letu tunainuka kinyume na hiyo maroho katika jina la Kristo Yesu na bado bongo tunasimama kukutumainia hati ona na kuubere niwe wanatũruta thĩna-inĩ hati ona na kuubere mwathani niwe wanatũiguĩra tha na kuubere niwe wanatũcũthĩrĩria ũguo mwathani bũrũri ũyũ no ũkũrũgama we start to say Kenya is more important Kenya is more valuable gũkĩra tũnyoni tũtano Kenya nĩ ya bata na mũkenya wothe athikĩrĩrie harĩa arĩ we nĩ wa bata na ndegũthira tondũ Jehova Ngai ndaugĩte gũthira gwake nĩ gũkinyĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wĩkĩre hinya igrũgama rĩngĩ ũgathe Jehova ũmwĩre nĩ wauga ndĩ wa bata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Ngai agwĩke wega Ngai agwĩke wega akũrathime akwambararie na akũnenehere akũgegie we tondũ we nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rathimwo mũthikĩrĩria wakwa Amen. Ni thengio muno Miss Reverend. Na ndo Bungoma ni turagucanirio muno. Ugwa tatusaidia. Aya no mwiroreri wa ututana na mwiroreri wa gitugi hena gutura ringi wi wa bata gukira nyoni iyo. Ona giko ni kuronekana ukinyite muico. Ndungata ya Ngai irakwira wi wa bata. Sure. Wi wa bata. Utira makani uri akuri wi wa bata. Mamu mundu uraigwa tu ndangihota. Ni thengio nĩ tondũ wa kiugo kĩu nĩguo amwe akũrathime akuongerere na ndũkanae ona kũnyihanyihĩrwo nĩ tondũ nĩ tũkũrorete igũrũ tũrathimaga nĩ kwa neema ya Bwana nĩ thengio mũreri wa gĩtugĩ kĩa Utana TV Utana nimetokea.